Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Icice wadi-inĩ ya Kanyanya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema Murang'a, na kũrĩa onjoria a thoko marahũthagĩra biacara ciao tũnyũmba-inĩ tũtũ twa mbaũ. No rĩu marorete kwendagĩria thoko njega na ya kĩrĩu, kuona waki wa thoko ĩno nĩ ũrugũrĩtio nĩ MCA wa gũkũ Grace Nduta. Ĩno arĩ ĩmwe ya thoko iria cirakwo nĩ thirikari na ngavana Irũngũ Kang'ata. Njuge tũtirĩ twagĩa na thoko gũkũ gwitũ, na gĩkoretwo kĩrĩ kĩroto gitũ atĩ no tũgĩe na handũ enjoria itũ marĩikaraga matekurĩrwo makĩenderia indo ciao iria marĩmĩte ona iria ciũkĩte kuma na nja. Aikari maugĩte ona thengia wa gũkorwo marĩ arĩmi gũtirĩ baita maronaga hamu maratwaraga magetha mao thoko-inĩ ya Kangema ĩrĩa ĩrĩ haraihu. Nĩ tũrĩmaga ndũma, nĩ twendagia macani na tũkendia ona ta indo cia thoko, no kĩrĩa twĩkaga nĩ tũkĩrĩaga thĩna mũno tondũ andũ a thoko magĩraga indo Kangema makahũthĩra mbeca nyingĩ kũgĩra indo icio, magĩcoka gũkinya ona gũtirĩ baida nene monaga. Rĩu maugĩte ona nĩ marĩgĩraga indo kaunti-inĩ ya Nyandarua makenderia thoko-inĩ ĩno wona yarĩkia gwakwo. Na rĩu ithuĩ nĩ tũkenete mũno tondũ indo citũ itigũcoka kũra, nĩ irĩũkaga ona andũ mauma Kinangop marehe indo gũkũ na ithuĩ twatwarana kwao tũkona gwa kũiga na tũkona gwa kũhũrĩra biacara. Rĩu makĩhoya mwene kandarathi kũhe aikari mawĩra ma moko waki-inĩ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Thoko ĩno ĩkĩambĩrĩria gwakwo twĩna anake gũkũ, twĩna airĩtu, twĩna kinya atumia angĩ marugaga irio, makorwo nĩo megũkorwo mekĩheo priority ya mbere gũkorwo makĩenja mĩthingi ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Icice Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.